Thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa thama na wandĩkithia wa andũ no ĩratwarithia meharĩria ma ũheani wa gĩbandĩ gĩa kĩrĩu kĩrĩa gĩgũkorwo na namba ya mwanya ĩrĩa ĩretwo Maisha Namba na itanya rĩa kũnyitithania rekondi ciothe cia andũ na kũhũthia ũheani wa motungata kũrĩ Akenya. Gĩikaro-inĩ kĩa ikundi cia mũingĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ, mwandĩki mũkaru maũndũ-inĩ ma thama nĩwe Julius Bitok atwarithĩtie gĩikaro na ikundi cia gũtetera mũingĩ nĩguo gũcenjania meciria igũrũ rĩa ũheani wa gĩbandĩ gĩkĩ kĩerũ. Ibandĩ ici njerũ irarugũria thirikari ndĩgũkorwo ĩgĩetia ũhoro o wothe wa mũndũ amu ĩgũtũmĩra ũhoro ũrĩa ũrĩ nacio mĩtambo-inĩ ya thirikari. Ũyũ nĩ ũndũ ũgeretio mĩaka mĩingĩ mũno nĩ thirikari, makĩria ma mĩaka 13 thirikari ĩtũgĩrĩte ĩgeretie kũrehe kĩbandĩ electronic, kĩbandĩ gĩa kĩrĩu, no rĩu nĩ ũndũ wa ngucanio na civil society, andũ a mũingĩ, andũ maũndũ maingĩ, activists, maũndũ macio magakorwo mategũthiĩ na mbere, andũ magathiĩ igoti-inĩ. Rĩu tũramoria rĩu thaa ici no nginya tũnyitanĩre tũhana Akenya tũthiĩ na mbere, tondũ tekinoronjĩ nĩ ĩcenjetie na tuge gĩkĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo chip, koguo information kana maũndũ marĩa confidential ma mũndũ matirĩkoragwo kĩbandĩ-inĩ, marĩkoragwo thĩinĩ wa chip ta fingerprints na maũndũ macio mangĩ marĩkoragwo thĩinĩ, na nĩ gĩgũkũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ ma thirikari, akorwo nĩ ũhoro wa e-citizen, nĩ ũhoro wa gũsign document, nĩ gũkorwo na rĩu digital ID nĩ gũteithagia akorwo nĩ kwa wakiri, akorwo wakiri waku e Gĩthumo na nĩ wagũra kamũgũnda Eldoret, ndũgũtinda ũkĩenda gũthiĩ Gĩthumo, ũrĩcainagĩrwo Nairobi, ũkamũtũmĩra document icio electronically, koguo nĩ ya gũsave nginya tigiti wa gũthiĩ na maũndũ macio mangĩ, na nĩ gĩgũteithia na maũndũ maingĩ mũno.